Ũreciria njĩrĩga kuona ageni rĩ gũkũ? Ehe. Haha katarĩ, nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ. Atĩ mĩaka? Mĩaka mĩingĩ mũno. Ũtarĩ wona ageni? Ti raithi mũndũ gũka gũkũ gwakwa. No hinya mũno. Ti aingĩ mũno maceraga gũkũ gwa Kipofu. Kana ũreciria nĩ maheni? Ndĩrona, ndionaga. Woi. Ĩni. Woi, Daniel. Ndionaga ona hanini. Nĩguo. Rĩu mũtumia anyona ĩ, ndiũĩ kana onire ndĩ nyamũ. Kana eciragia mũndũ ũyũ aroka aroka onete acokete o ũrĩa akĩtũrehagĩra irio. Rĩu onire mũndũ ũngĩ tofauti. Mũndũ harĩa aigwo ndarahota kuma atĩa? Ndarahota kuma ho. Wanjiga hau nja wandiga hau, niĩ ngũtinda hau nginya ũrĩũka. Tiga thaa ici ũrona rĩu ngĩũkĩra ngĩthiĩ makwa. Ũguo rĩu nĩguo ndarĩ. No nĩ ndarĩraga mũno. Rĩu ndietĩkagia. Rĩu tũkana kahĩĩ karĩa gakwa kanene gagoka gakanjũria, baba unaniona? Ngamwĩra eh, nakuona, ngamũhenia. Nakuona. Nimesimama wapi? Hodi. Sasa. Njoo nisalimie. Mambo. Baba yuko? Ako wapi? Haya. Uko fiti? Ulisema uko class? 6. Class 6. Chonjo, nimefurahi kukuona. Uchangamke kidogo, si ndio? Nimefika. Mr. Daniel. Yes. Kwero atia? Gũtirĩ na ũru Karo. Ngeithia. Ĩĩ. Nĩ kwega mũno. Nĩ mwakinya. Nĩ twakinya. Ngũmwetereire. Ehe. Ndĩmwetereire mũno. Nĩ ithuĩ aya. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ kwĩ Ngai. Niĩ ngũikara o haha. Ĩĩ. O haha wangora hurũkĩte. Ĩĩ, ngũkuhĩrĩria. Ĩĩ, ũguo nĩguo njikaraga Karo. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwĩroreri, ithaa nĩ rĩehanda na rĩakinya ithaa rĩa Wanaruona gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga tiga gũikara thĩ twĩrorere tabarĩra ya Wanaruona na ti kũngĩ tiga gũkũ kwa Ithaga TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacera na ti handũ hakuhĩ, ndauma o kuma kũrĩa gwitũ Ithaga TV ndoka nginya maĩ mahiũ, na to maĩ mahiũ nĩ ũgũthongathonga kidogo handũ haretwo Gavana, na ndoka tondũ nĩ ndetwo nĩ mũrata wa mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Na Danieli nĩ mageragĩrio maũndũ maritũ mũno tondũ ona Danieli wa maandĩko anagerera. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwenda kũmenya Danieli nĩ rũrĩkũ rũrũ anona na no wende ithuĩ tũrũmenye. Ndakũnyita ũgeni wĩtĩkĩre tũtwarane nawe o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakũria angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya no aranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ya SMS ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa screen yaku kana namba ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũhe ya kwaranĩria na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Wanaruona. Karibu sana. Ũhoro waku Danieli? Ndirĩ na ũru. Ehe. Niĩ hurũkĩte o haha. Ehe. Ĩĩ. Na ithuĩ nĩ tuoka. Nĩguo nĩ mweka wega nĩ gũkinya, nĩ ndakena mũno Ehe. nĩ kuona ageni. Ehe. Ũreciria njĩrĩga kuona ageni rĩ gũkũ? Ehe. Haha katarĩ, nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ. Atĩ mĩaka? Mĩaka mĩingĩ mũno. Ũtarĩ wona ageni? Ti raithi mũndũ gũka gũkũ gwakwa. No hinya mũno. Ehe. Ti aingĩ mũno maceraga gũkũ gwa Kipofu. Kana ũreciria nĩ maheni? Ndĩrona, ndionaga. Woi. Ĩni. Woi, Ndionaga ona hanini. Ĩĩ. Nĩguo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenya na nĩ Nĩguo. twacokia ngatho tondũ rĩu ĩno nĩ ndũgũ twatuma nawe. Ĩĩ. Na nĩ to ndũgũ ya o ũguo. Nĩ ma. Nĩ ndũgũ ya mwanya. Ngai aromĩrũmia. Ĩĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ tũkwenda tũmenye Daniel nũ. Gũkũ Daniel tũka maĩ mahiũ tũtiũĩ kana nĩ gwaku, kana nĩ gwaka wakĩte, kana waciarĩirwo gũkũ. Ehe. Daniel aumire kũ? Niĩ ha marĩtwa makwa ta ũrĩa ũĩ, ũrĩa ndakwĩrĩte niĩ njĩtagwo Daniel Kĩarie. Niĩ kũrĩa ndaumĩte ĩ, harĩa ndemenyeire, ĩ kwĩmenya ũrĩa rĩu kamwana kemenyaga, niĩ ndemenyeire kũndũ gwĩtagwo Moro. Nĩkuo ndemenyeire, na nĩkuo ndakorire maĩ ma mwakomberete kanyũmba kũndũ gwetagwo Sachang'wan. Hau nĩho ndemenyeire. Rĩu nĩ twagĩikarire kũu o ũguo. Mami witũ ndikũhitha, mami witũ endagia irabu, athiaga kwendia kĩrabu na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Moro. No 204 nĩ akĩpacire, nĩ agĩkuire, na twarĩ imwana ithatũ, niĩ na brother ciakwa igĩrĩ. Rĩu agĩpaci nĩ agĩthikirwo nĩ wenzake, atumia wenzake arĩa makĩrutaga nao wĩra ũcio. No mathiko nĩ twagĩtwarirwo tondũ nginya atumia acio nĩo macangire ithandũkũ rĩu. Nĩ ndirikanaga wega mũno. Nĩ ndarĩ na kaũgĩ kũringana na ũ-survive ũrĩa twa survive Nĩ ndarĩ na kaũgĩ na nĩ ndonire nginya harĩa thikwo na ta thaa ici nĩ ndirikanaga nĩ moro harĩa harĩ ha igoti-inĩ na hau rũgongo thibitarĩ ĩ hau. Rĩu ithuĩ nĩ Kaburi twa kana mũgũnda? Kaburi-inĩ. Okay. Mami ndarĩ mũgũnda. Oh. Ĩĩ, ona ndingĩkwĩra kwao kwarĩ kũ. Tondũ ũngĩageririe kũmũria kwao nĩ kũ, we mũthenya ũcio no ũrarire ndiũĩ kũrara kũ. Ndendete kũrio ciũria ta icio. No ngwĩciria ndimenyaga nĩkĩ mahĩngĩcanĩte kwao tondũ nĩatwĩraga kwao kwarĩ gĩtarĩ na nĩarĩ na brothers ingĩ igĩrĩ. Mamu wanyu arĩ Mũgĩkũyũ? Mami witũ arĩ Mũgĩkũyũ. Okay. Ĩĩ, Oh. arĩ Mũgĩkũyũ Nĩ biũ. harĩa waiga akiumĩte gĩtarĩ ndeira nĩ wana nĩ wa Aca, arĩ Mũgĩkũyũ mũtumia ona nĩ ndĩramuona mbica-inĩ. Arĩ mũtumia mwerũ mũraihu ũguo na arĩ na njarũmi. Nĩ ndĩmũĩ. Ĩĩ, tondũ tu 204 ĩ 204 ndarĩ na kĩndũ mĩaka ikũmi na kĩ 15. Ĩni. Ũcio nĩ mwana mũnene. Ĩni. Rĩu mamu wanyu apasi gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Mami witũ apasi athikwo ĩ, rĩu ithuĩ nĩ twacindire o gũikara o kanyũmba karĩa agĩkomborete. Rĩu nĩ twagwa tũgĩthiĩ marĩmi-inĩ ũguo kũrĩmia na twana tũtũ twitũ, tũboi tũtũ twitũ twĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ tũkĩoywo nĩ mũtumia ũngĩ wetagwo nyina wa Cungu na ũngĩ etagwo anga wa Kamau, acio makĩoywo nĩ mũtumia ũcio. Atumia erĩ makĩoya o mũndũ kamwana kamwana. Rĩu niĩ ngĩgĩtigwo kanyũmba tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũnene, tondũ niĩ nĩ ndahotaga kwĩrĩmĩria ũguo gũthiĩ tũmabuti. Mĩaka 15 we nĩwe warĩ mũkũrũ? Niĩ nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ. Na we nĩwe watigwo atĩ nĩwe mĩaka 15 ũkũhota gũthũkũma? Ĩni, Oh. ĩgũgĩthiĩ atĩa? Ehe. Na gũtirĩ ũngĩ witũ ũkiumaga na njĩra. Niĩ ndioĩ sister yake, ndioĩ brother yake, ndioĩ mũndũ wao. Yaani kaũndũ nĩ kaũndũ funny mũno no ingĩtarĩria mũndũ ndangĩtĩkia ũrĩa ndĩrakwĩra nĩguo kũrĩ. Niĩ ndirĩ gwitũ. Rĩu niĩ ndatigwo kanyũmba kau rĩu tũmwana tũtũ twitũ tũgĩkuo nĩ atumia acio, magĩthiĩ gũtũrera nao makĩrĩithagia tũbũri twa atumia acio. No na rĩu o mũndũ rĩu nĩ aikara kivyake. Rĩu niĩ nĩ ndaikarire kanyũmba-inĩ kau, ngĩgĩikara, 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 tũkĩoyana na mũrata ũngĩ. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ? 2000 and, 2006 2006 twoyana na mũrata ũcio ĩ, tũgĩthiĩ mwena kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Akĩnjĩra na kũu kwĩna ibarũa njega mũno tondũ kũu andũ magethaga, kũu andũ marĩmaga mbembe maĩka na maĩka. Rĩu gwakinya mweri wa 11 andũ nĩ mathiaga na kũu ibarũa cia kũgetha mbembe cithimagwo na makũnia, ikũnia rĩmwe kĩrĩa ciringi 25, ikũnia rĩrĩ rĩa makongo. Rĩu wagetha ũkacanya mbembe ciaku ũguo ũkanyita o ũguo mũndũ na maraini make. Rĩu ngĩthiĩ wĩra ũcio. Rĩu ndauma na kũu ĩ, nĩ ndacokire Dithemba. Na ngĩcoka Dithemba ĩ, nĩguo ndokire na mami wao wa Ndirangũ. Wa twana twaku. Ĩĩ. Ũkĩhikania. Rĩu ngĩhikania, rĩu kũu nĩ ndona mũndũ kairĩtu na nĩ ndoka nako kuma na kũu Wero, nĩ ndoka nako nginya na gũkũ Sachang'wani. No Moro bado, tondũ kuma Sachang'wani nginya Moro nĩ ciringi 50, aka rĩu rĩngĩ nĩ 100 rĩu. Ĩĩ. Ũkĩhikania. Ngĩhikania, rĩu ngĩtindĩkana na mũtũrĩre wakwa o kawaida. Ciana iria citũ no ciraneneha, no ndĩrathiaga kũmang'etia nginya makĩkinya handũ nĩ maragimara. Maũndũ ta macio. Tũgĩ-survive rĩu ũguo ũrĩa mũtũrĩre ũthiaga na mbere mũndũ na mũtumia ũguo, agĩkĩgĩa kana ka mbere. O ũguo 2006 ĩyo mũico-inĩ hau ũguo Dithemba-inĩ, kana karĩa rĩu gegwĩtwo Kuria. Rĩu 2007 ĩ, tiguo gwakĩripũkire. Ĩni. O mbara. Ĩni mbara, hĩndĩ ĩno ya mbara. Gĩkĩripũka ũru mũno ũndũ tũtatarajiagĩra ona hanini. Rĩu gũgĩtuĩka kwarĩ kĩndũ ndirikanaga wega mũno, kwarĩ kĩndũ thinacara. Thinacara cia hwaĩ-inĩ. O rĩrĩ twauma kũhũra kura ĩ, kĩndũ thaa 2 tondũ niĩ ndathire kũhũra kura yakwa kĩndũ thaa 12, tondũ twathire na kandengĩ. Thaa 12 ũguo mahwaĩ-inĩ gũgĩthiĩ kũhingwo tondũ tiendaga gũthiĩ gũbanga raini. Twarĩkia kũhũra ĩ, kura ĩyo gũikia kura gacukuru-inĩ kangĩ karĩ na hau ĩ, getagwo Kapsoroku ĩ. Twarĩkia kũhũra kura gũgĩkinya ũguo gũgĩkinya thaa 2 cia ũtukũ nĩguo twambĩrĩirie kũigua mbu kila upande, mũrĩmo ũrĩa mbu, mũrĩmo ũrĩa mbu kuma nja. Nyũmba nĩ kũhĩa cirahĩa mũrĩmo ũyũ, nyũmba cikahĩa mũrĩmo ũyũ, nyũmba cikahĩa mũrĩmo ũyũ. Hĩ, tũkĩona rĩu anga nĩ kwĩhire, rĩu nĩ mbu kila handũ. Rĩu ithe ti mũndũ ume na kĩrĩa wĩnakĩo, rĩu ithe ti gwamba gũthara mũtumia na nĩ mũciĩiri na kana na gũkua kamũrengeti nĩ ithuĩ acio bara o gwa borithi handũ hetagwo Huruma. Tũgĩthiĩ police post ke hau tondũ borithi nene ĩ Moro. Rĩu andũ magĩkĩgera ĩyo magĩthiĩ ĩyo, rĩu nĩ kwambĩrĩria haro. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu haro ĩgĩceca biũ, rĩu gũtirĩ ngari. No mbere-inĩ ĩyo nĩ tuonaga ngari andũ makĩhama makuĩtwo na makana tũkanda na indo ciao, ũkona tũsturu kũu igũrũ, tũmetha, tũmatirĩci, ũkarigwo nĩkĩ. Rĩu nĩ twaiguaga mbara anga ĩ Band Forest, anga ĩ Eldoret, anga ĩ kũ, kumbe no yokaga o ĩgĩũkaga. Rĩu nĩ yagĩkinyire. Rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ngari bara, gũtirĩ nĩ atĩa, gũtirĩ kĩ kana kĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩgĩikara hau gagĩkinya handũ nginya thigari igĩtũingata ikiuga itirenda arũme kũu, wanaume wacha iende ipigane na wanaume wenzao pande hiyo. Tugeni hapa sinataka wamama peke yake ile iko na watoto. Nĩguo tweragwo. Wala wamama iko na watoto kuja pande. Nyinyi wanaume enda pambana na wanaume wenzenu pande hiyo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrarigwo ũrathiĩ kũ? Bara gũtirĩ ngari, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. No hĩndĩ ĩyo bahati he barabara yakagwo ya kuma Sachang, ya kuma handũ hetagwo Kombiri nginya anga Eldoret yakagwo nĩ Mũcaina. Rĩu nĩgetha nginye maĩ mahiũ. Rĩu he ngari ciumĩte Kiambu, Kiambu gĩo gĩkĩ kĩmwe. Ona nyonaga ngari icio ciarĩ cia Waititũ. Ngĩririkana ũguo, matiba mangĩ marĩ ho, marĩ matiba mana. Nĩ akomborithĩtie na kũu kwa rĩrĩ, na kũu gwa China. Rĩu gũgĩgĩtuĩka ngari ĩyo ĩmwe nĩ yacinwo. Ngari ĩyo ĩmwe yacinwo ya China ĩ, ĩyo yarutaga matiba maya manene, wĩingĩrĩte kũu thĩinĩ ona ndũngĩoneka. Twanyitaga o igũrũ ũguo, kĩnyamũ kĩraihu mũno. Rĩu gũgĩtuĩka ngari ĩmwe nĩ yacinwo, icio kati ya icio ciarĩ tiba 4, na ndereba nĩ oragwo tondũ akĩrĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu gũgĩtuĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ngari icio nĩ ciheo escort. Rĩu ngari icio nĩcio ciatuokoire kuma na kũu Sachangwan, o kila mũndũ kũrĩa endaga gũthiĩ, tondũ wakoraga andũ maihũrĩte barabara, mũndũ na tũmũrigo twake tũmũhuko, tũkũnia, mũndũ ũngĩ araumire na kamatirĩci, ũngĩ no twana. Rĩu matiba macio marĩ 3, nĩ ngari nene mũno anga yakuaga ona andũ ta 300. Rĩu cigĩgĩũka nginya hau mũndũ ũmwe nĩwe watwĩrire he tiba rũciũ cikaumagario na cirathiĩ nginya Nairobi. Koguo angĩkorwo he mũndũ ũrenda gũthiĩ njĩra ĩyo, no wetĩke atĩa, no weterere. Na nĩ ma nĩ ciaumagaririo, ciaumagarĩtio nĩ rori 2 cia GSU, thutha na mbere. Rĩu ciakinya hau Huruma ĩ, cikĩrũgama. Rĩu makĩambĩrĩria Gĩkũyũ, Gĩkũyũ, no ũrathiĩ, no ũrathiĩ. Rĩu ũcio ũngĩ ũkaigua niĩ ndathiĩ anga kĩrĩa, ndathiĩ Mũrang'a nĩ kũrĩ tata witũ. Ũcio ũngĩ ũkaigua ndathiĩ Kiambu, ũcio ũngĩ ũkaigua ndathiĩ Nyahururu, ũcio ũngĩ ndathiĩ Naivasha ona nĩ kũrĩ cousin yakwa, nĩ wakĩona. Rĩu ithuĩ tũkĩrana atĩrĩ na brother citũ, rĩu ithuĩ tũgũthiĩ kũ? Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ithuĩ nĩ twĩikie kĩrori-inĩ, handũ ha gũikarĩra thĩna ta ũrĩkũ, ta ũyũ. Niĩ ngĩmehenia nĩ maĩ mahiũ ĩ, nĩ kũrĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mũniũ ĩ. By the way nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Mũniũ, twarutaga nake wĩra na kũu Moro hĩndĩ ĩngĩ, no wanjĩraga kwao nĩ maĩ mahiũ. Rĩu niĩ rĩtwa rĩrĩa rĩokire ĩ, niĩ ngĩmera tũgũthiĩ, tũthiĩ tũcukĩre maĩ mahiũ he mũrata wakwa wĩtagwo Mũniũ. Rĩu tũgũgĩũka, tũgĩkuo nĩ ngari icio, andũ maihũririe ũũ, gĩakĩoga gĩkĩhataga andũ a gũthiĩ, ũguo angĩ magacuka, angĩ magĩkinya Naikuru magĩgĩcuka kũrĩ andũ ao, tũgĩũka nginya Girigiri andũ angĩ magĩcuka, ũguo njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ Karaũ, tũgĩkinya hau, kũngĩ tũgakora mĩaki nĩ mĩakie barabara, rami nĩ nyenje, thigari icio hĩndĩ ĩyo na nĩguo ndonire mũndũ akĩhũrwo rithathi. Ndirĩ ndona. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndonire life, tondũ nĩ ndonire andũ ana mahũrwo rithathi. Arĩa mahingĩte bara, tũmũndũ twarĩ na tũnyatha ũguo mehakĩte coka mwa white na mĩcarĩ, arĩa mahingĩte bara makenja bara. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twendaga gũkĩra rĩu makiumĩra handũ gathaka-inĩ ũguo marĩ aingĩ mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa thigari hau nĩho ndonire mũndũ ahũragwo rithathi akarũgio igũrũ tarĩ kabaruti ũguo. Akaikio kũu igũrũ agacoka ningĩ akagwa thĩ, hau nĩho ndoneire. Tondũ nĩ twahambagĩrĩra kĩrori kĩu tũgacuhĩrĩra ũguo tũgakĩrora na kũu ũrĩa ũrĩa kũrathiĩ tondũ nĩ twaiguaga kĩrĩa mĩripũko ĩyo. Rĩu macio magĩkĩũrĩra kamũtitũ kau, tũgĩũka nginya handũ hegwĩtwo Girigiri handũ hetagwo Nyama Choma. Nĩho rĩu hau ndonire Land Rover. Rĩu twakinyia hau ngari cigĩgĩcoka, ici cia thigari cigĩcoka na mwena wa Naikuru. Rĩu tũgĩgĩtigwo hau. Rĩu nĩguo ndonire mũndũ ũyũ auma gĩkari-inĩ kĩranji roba-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndonaga ndarĩ na maitho. Hĩndĩ ĩyo tũhunyũkĩte ũhiana rũkũngũ rũtheri. Rĩu nĩguo augire, "Ũi ici nĩcio ciahonoka?" Mũthuri ũcio arĩ na Land Rover akĩrwo ĩ ici nĩcio ciahonoka. Akiuga nĩ thengiũ Ngai. Rĩu aya othe arĩa mothe me ngari-inĩ ici nĩ macuke thĩ. Tũgĩcuka thĩ. Mũthuri ũcio agũrire mbũri inya iria acinithĩtie hau. Rĩu we nĩ ũkĩrĩga kũrĩa? Hĩ! Niĩ ona ndarĩ hakuhĩ kũmeria ihĩndĩ tondũ ndaninĩte thikũ inya tũtarĩ twarĩa kĩndũ. Ĩĩ. Rĩu andũ nĩ gũtharana, gũtharana tondũ ciatinangĩtio manuku manene manene. Rĩu wanyita gĩaku we ũgathiĩ hau kando na kũnyua maĩ. Rĩu gũgĩtuĩka arĩa arĩa marathiĩ Karaũ ithe to hau he barabara ĩingĩrĩte hau ya gũthiĩ Karaũ, Nyahururu. Rĩu o mũndũ arathiĩ agacukithĩrio o harĩa arenda. Rĩu ithuĩ tũgĩũka tũgĩũka nginya Maĩ Mahiũ. Ithuĩ tũgĩcukĩra Maĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ nĩ ũkĩũĩ mũndũ? Gũtirĩ mũndũ ũĩ. Twacukĩra Maĩ Mahiũ na atumia ĩ, Maĩ Mahiũ nĩ harĩ Wasamaria wema mũno matwaraga andũ kanitha-inĩ ya AC, AIC, kanitha kĩarĩ ho kĩnene mũno kĩ haha Maĩ Mahiũ. Tũgĩkĩnyitwo hau ũgeni nĩ andũ arĩa a kiraci arĩa maingatĩtwo makwao, tũgĩkĩingĩrio kũu, mũndũ akĩheo thani na gĩkombe kĩa plastic, mũndũ thani na gĩkombe gĩa plastic, na kamũrengeti kamwe na kamatirĩci ka inji igĩrĩ, ũkorwo wĩna mũtumia nake mũtumia agakĩnengerwo taguo. Rĩu ũrĩa kanitha ĩkoragwo hall nĩ yeheretio itĩ, rĩu haha gatagatĩ nĩ baranda, harĩa mũhunjia ahunjagĩria nĩho hahianĩte tarĩ harĩa haraihũrĩrwo irio. Rĩu gũkũ mwena ũyũ we ũkarekia kamũkondoro gaku mwena na ũyũ ũngĩ atumia magakoma mwena ũrĩa nao arũme mwena ũyũ. Rĩu tũgĩkĩhorera hau ta hakuhĩ wiki, nĩwona rĩu mbara ĩgĩkĩhorera. Rĩu arĩa marauma hau mũndũ nĩ aracoka kwao, ũrĩa ũngĩ agacoka kwao, ũguo. Rĩu ithuĩ tũkĩrana ithuĩ tũragĩcoka kũ. Nĩguo twoyanire na mũthuri ũmwe wĩtagwo Mũturi, athomaga kanitha-inĩ ĩyo. Ngĩmũria kana no one kũndũ gwĩ gĩbarũa. Akĩnjĩra ũrenda o gĩbarũa? Ngĩmwĩra ĩĩ no gĩbarũa. Gĩkĩnjĩra gĩbarũa gĩtirĩ na thĩna gũkũ nĩ kũhũragwo mahiga ona niĩ ndĩna kware. Rũciũ ũgeka ũguo ĩ, we wanyua ũcũrũ ĩ, tũgaikũrũka nawe ũguo, thiĩ ngũtige nakũu we ũrute wĩra na kũrĩhagwo 150. Ah ngĩona rĩu ũyũ nĩwe Ngai. Ngai nĩ oka rĩu, tondũ niĩ nĩ ndendete kwĩrutĩra wĩra na moko makwa mũno. Rĩu tũgĩikũrũka nake mũthenya wa mbere, ngĩthiĩ ngĩheo wĩra wa kũruta handiko. Kũruta handiko nĩ tũhiga tũngĩ twatũrangagwo ũũ, rĩu kĩu nĩ gĩko baada ya bundi aconga ihiga. Arĩa arĩa moĩ kware nĩ moĩ. Rĩu ngĩheo wĩra wa kũruta handiko nĩ 150 nginya thaa ikũmi. Rĩu niĩ ngĩgĩcoka na 150 ithe ndiacoka nao kanitha-inĩ. Ndĩna 150 mũthenya ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ ona ndietereire ũcũrũ. Aca. Kũroka. Ĩĩ ngatiga mũtumia hau ngĩra my brother ciakwa haha kwĩ wĩra na gũkũ nĩkĩ tũreka gũkũ tũtige atumia gũkũ. Rĩu hau nĩho twenjinjengire o kahora kahora kahora, ngĩona o mũndũ rĩu nĩekũhota gwĩkomborera kanyũmba, tũkĩamba tũgĩkombora nyũmba ĩmwe tũrĩ andũ acio atatũ, o mũndũ na mũtumia wake. Ah, brother ciaku nĩ ciahikanĩtie? Ĩĩ, ũmwe nĩ ahikanĩtie ũcio ũngĩ ndahikanĩtie, no twakomborete nyũmba ĩmwe nĩgetha tũgĩcangecange ũguo, rĩu o mũndũ tondũ gũtirĩ thani, thani nĩ ĩrĩa uma nayo, kamũrengeti no karĩa twakĩhetwo kũrĩa kanitha na kamatirĩci, rĩu nĩ mũndũ ambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ, rĩu twambĩrĩirie ũguo, rĩu tũkĩambĩrĩria ũguo tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, ũyũ agĩkombora kanyũmba gake, ũcio ũngĩ gake, na tũgĩ survive tu nine rĩu twarĩ andũ rĩu ta akanjia maĩ mahiũ. Rĩu niĩ ona rĩu nĩmenyire nginya kũhũra mahiga macio rĩu ndĩ bundi. Rĩu nĩ watũra rĩu nĩ woka Maĩ Mahiũ. Rĩu nĩ watuĩka mũikari wa Maĩ Mahiũ. Ũgũkinya atĩa atĩ na rĩu wĩna bamĩrĩ yaku. Ũgũkinya atĩa atĩ nĩ ũkũra maitho? Rĩu haha ithe ndirakũrehe haha rĩu harĩa ha kũhũra mahiga ĩ, niĩ nĩ ndathire ngĩona wĩra ũyũ wa ũbundi ĩ, bundi arĩhagwo buti ĩmwe ciringi ithano, na nĩ ũkũhũra yo yenyewe buti 200 mũthenya ũmwe, macio nĩ 500 o mũthenya. Rĩu ngĩona ũyũ wa coronge ĩ, tondũ buti ĩmwe nĩ ciringi 100, na nĩ ũgũcoronga, reke ngwĩre Karo, ũgũcoronga ona buti. kĩrĩa coronge igĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkũinũka na ngiri. Niĩ nĩ wĩra ũcio nderutire. Ũcio wĩra ngĩruta mĩaka ĩigana 2009, 2010 nginya 2011. Na ũcio ndarutaga wa gũcoronga na gwĩkĩra baruti icio mũndũ agagwĩta tondũ nĩ wĩra risk mũno. Mũndũ agagwĩta corongera haha Danieli, manjĩtaga Sang tondũ ndaumĩte na gũkũ rũgũrũ. Sang, kuja kesho hapa, rũciũ ũkaroka haha. Ũguo no gũgĩkinya thaa inya, thaa ithano, thaa thita, ndĩna ngiri, ngainũka. Nĩwona? Rĩu ngĩona wĩra ũcio anga nĩguo mũhũthũ, kaba kũ risk ndonge na ihenya. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndagũra ũrĩrĩ, rĩu nĩ hotithĩtio ndĩna tũthaburia, ndĩna kametha. Kamũtũrĩre nĩ kega rĩu. Ĩĩ rĩu nimejijenga sawa sawa, rĩu ona nĩ ndagĩa kana ga kerĩ, gegwĩtwo Kuria, rĩu ndĩnako, rĩu ũyũ Enda, ũyũ Ndirangũ. Rĩu kĩbahati mbaya o mũthenya ũmwe nĩ ndagĩũkĩrire o ta kawaida o ũrĩa menyerete. Na ngĩthiĩ ngĩruta wĩra mũthenya ũcio mũno. Ngĩruta wĩra ngĩruta wĩra nginya thaa 11. Gũkiuga rĩu tondũ rũciũ kwĩna honda ĩ, nĩ tũkahũra mahiga rũciũ nĩ kũrendekana buti 800. Rĩu baruti no ĩhũrirwo nĩgetha mahiga meke atĩa makoneka kwa ũraithi rũciũ handũ ha gũtinda tũkĩhũra ndarĩ. Ĩĩ ngĩaria ĩgwo igũrũ gũcoronga o ta kawaida. Niĩ ngĩthiĩ ngĩcoronga. Gũcoronga nĩ gũthĩa? Ĩĩ gũbĩra kĩrĩa ĩyo ĩtagwo coronge, ikaroga ta itimũ no nĩ nyamũ ndaihu mũno cuma, baibũ ta ici cia maĩ no nĩ cia cuma, igacinĩrĩrwo itimũ harĩa kĩanda, ĩyo nĩyo ĩcorongaga, ũkĩrutaga kĩrĩa kĩu tĩri ũcio na kamũtĩ fulani arutaga, onako karaihu o ũguo. Rĩu niĩ ngĩtukania kemiko ciakwa kawaida, ngĩkĩra ha? Ngĩceta nyamũ, ĩheaga mũndũ ndagĩka igĩrĩ. Rĩu waceta ndagĩka icio igĩrĩ ithe ti kwĩra andũ mehere marima-inĩ ũkahuha ihũni na biringi, andũ magakĩehera onawe ũkora. Rĩu rĩmwe nĩ cithataga. Rĩu niĩ yani na ndagĩka igĩrĩ na nĩ ciathira ĩ, tũgĩpoapoa nyamũ ndĩrakĩribũka ĩ, ah, nguo ĩyo nĩ yagĩthata. Kumbe no handũ hanini harekanĩtie. Rĩu niĩ gũthiĩ kũhutia ngĩone rĩu ngĩmunyanie kĩrĩa kĩu waya icio ĩ, kumbe gũthiĩ kũhutia ũguo ĩkĩhutania. Ah, yanyambũrire hau hau. Ĩkĩripũka? Ĩĩ ĩkĩripũka. Ĩkĩnjikia o ta kũu igũrũ no wega ndĩanjikirie tondũ korwo nĩ yanjikirie na gũkũ thĩ, ingĩagwĩrĩirwo nĩ mahiga nĩ gũkua ingĩakuire. No gĩkuũ gĩakwa gĩtiarĩ gĩkinyu hĩndĩ ĩyo. Tondũ kĩa mũndũ ĩ, nĩ kĩa Ngai. Tondũ niĩ ndieiguire, niĩ ndeiguagĩra thibitarĩ Thogoto na gũkũ Kikuyu Hospital nĩkuo ndeiguĩrĩire mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu ndageria gũkĩra ĩ, kĩongo kĩigana nduramu. Kũritũha. Ĩĩ, ona ũthiũ waiganaga kĩũndũ kĩngĩ, ngĩkorwo nginya nĩ hakĩtwo kĩnyamũ kĩngĩ kĩhiana mũtu wa ngano ũthiũ. Rũcinĩ rũu. No kũigua nĩ ndĩraigua, nĩ ndĩraigua andũ makĩaria, na nĩ ndĩraririkana ũrĩa kũrathire. Rĩu ndageria kũhingũra maitho, gũtirĩ maitho. Ndirona ona hanini. Rĩu nĩguo naci agĩũkire etagwo etagwo Joyce. Ngĩnjĩra nĩ niĩ ndĩ nawe, ũrokire gũkũ ira, ĩ nĩ ũreririkana? Ngĩmwĩra ĩ nĩ ndĩreririkana. Rĩu kiugo kĩa mbere ndamũririe, ndamũririe atĩrĩrĩ, nurse, niĩ nĩ ndĩrona? Akĩnjĩra we ndũrona. Ngĩmwĩra nĩ ngona. Akĩnjĩra ĩ nĩ ũkuona, nĩ ũkuona, hivi karibuni utapata nini? Utapata kuona. Wacha tujaribu. Rĩu ngĩgĩturia. Hĩndĩ ĩyo kĩromo ĩ, kĩigana njagi. Kanua gatirahingũka. Nĩ ũrĩa iromo cimbĩte ũũ. Kĩa igũrũ na kĩa ũrauga atĩa rĩu? Rĩu niĩ ndahianaga kĩ? Ingĩkũhe mũbano ta kĩ? Nĩ ũrĩ wona nguru? Nguru mcekombe. Nĩ ũrĩ wona mũgongo wa mcekombe ũrĩa ũkoragwo wĩyũmbĩte ũguo na makĩraki ũguo? Niĩ ndahianaga ũguo. Tondũ ona gaka gaka ũrona haha ĩ, gaka nĩ kahiga gaka gakwamĩire haha gakĩingĩra no gatituraga. Gaka na kangĩ ke haha. Na mũndũ nĩ akaiguaga? Ĩni, ona ũngĩhutia ũũ nĩ ũgũkaigua gaka. Gakwamire hau na kangĩ haha na kangĩ ke haha. Hutie kau ka hau kanua-inĩ njigue. Gaka. Gaka. Kau. Kau. Kĩndũ hau. Ĩni. Ngai mwathani. Ĩni. He he he. Kau gagĩkwama hau na kangĩ haha gaka. He, we wĩ wa Ngai. Ĩni. Waikarire thibitarĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri 6. Jehova Ngai. Mĩeri 6. Na warĩ na mwĩhoko nĩ ũkona rĩngĩ? Ĩĩ ona niĩ ndĩ thibitarĩ niĩ ndehokete biũ nĩ nguona. Na nĩ biũ nĩ nguona. Mĩeri 6 nĩ yathira Mĩeri na 6 nĩ nĩ waga yathira. nginya kuona. Ĩĩ nĩ ndekwo Wacoka mũciĩ. Ĩĩ, nĩ ndekwo operation rĩu nĩ ndacoka mũciĩ. Rĩu ndiagĩũka gũkora nyina wa ciana. Ngĩkora rĩu tũindo tũrĩa twakĩgũrĩte ĩ, nĩ wakĩmenya thibitarĩ ũrĩa ĩkĩrĩaga mbia. Ĩĩ nĩguo. Tondũ o mũthenya nĩ ngiri, o mũthenya nĩ ngiri, o mũthenya kũrara nĩ ngiri. Rĩu kĩrĩa gĩothe ndagĩcetũte nakĩo, ciothe nĩ ciakĩendetio nĩgetha twana tũtũ tũkĩone gĩa kũrĩa. Rĩu ndacoka rĩrĩa ndakĩrehirwo tondũ ndacukithĩirio maĩ mahiũ, ngĩkĩrehwo nĩ nduthi nginya o harĩa ndagĩikaraga tondũ andũ nĩ makĩnjũĩ nginya arata akwa twakĩhũraga nao mahiga. Ngĩkĩrehwo nĩ ũmwe wĩtagwo Mwaũra, gĩkĩnjiga. Rĩu mũtumia anyona ĩ, ndiũĩ kana onire ndĩ nyamũ, kana eciragia mũndũ ũyũ aroka aroka onete acokete o ũrĩa akĩtũrehagĩra irio. Rĩu onire mũndũ ũngĩ tofauti. Mũndũ harĩa aigwo ndarahota kuma atĩa, ndarahota kuma ho. Wanjiga hau nja wandiga hau, niĩ ngũtinda hau nginya ũrĩũka. Tiga thaa ici ũrona rĩu ngĩũkĩra ngĩthiĩ makwa. Ũguo rĩu nĩguo ndarĩ. No nĩ ndarĩraga mũno. Rĩu ndietĩkagia. Rĩu tũkane kahĩĩ karĩa gakwa kanene gagoka gakanjũria, baba unaniona? Ngamwĩra nakuona, ngamũhenia. Nakuona. Nimesimama wapi? Ũguo yani ithako. Rĩu ngaringwo nĩ tha. Rĩu mũtumia ona ũguo. Rĩu mũtumia agĩkĩona rĩu ti niĩ ngũtuĩka atĩ nĩwe nĩ niĩ ngũmũrehara, ngũrere ũyũ na ndere ciana. Na rĩu tondũ nĩ wakĩmenya nĩ andũ aya a rũgũrũ ĩ, wakĩona nĩ thĩna mũtheri. Ũcio no kũgucia agucirie. Twaninire nake mweri ũmwe. Mweri ũmwe peke yake? Mweri ũmwe kuma ndauma thibitarĩ. Kwanza andigĩire gĩtheri kĩingĩ mũno na thaburia ĩyo ĩ gũkũ nyũmba njirũ. Atigire akĩhagĩra riko. Tirĩ itathekagwo. Nĩguo atigire ona thaburia ĩyo nginya thaa ici ndĩ nayo. Agũtigire kũrĩa Ĩĩ kĩu tondũ kahĩĩ kau gakwa ka mĩaka 5 nĩ koĩ gwakĩrĩria ĩ. No nderirwo ndaiguire auga atĩrĩrĩ, ndathiaga ha nyina wa Jose. Nenda hapa kwa mama Jose aragia Gĩthwaĩri. Nenda hapa kwa mama Jose kuangalia kama atanipatia kibarua ya kesho. Niende niangalie kama leo walienda. Kumbe nĩ akuĩte bagi na niĩ ndiramenya. Nĩ akuĩte kana na niĩ ndiramenya. Ngĩkĩrigwo, niĩ ngĩkiuga nĩ sawa reke agĩthiĩ. Niĩ ndiamũririe. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndahianaga mũgũrũki. Ũngĩanyonire ona njuĩrĩ yarĩ nginya rasta. Tondũ thibitarĩ no ndanina mĩeri 6. Kũu gũtirĩ kĩnyũthi. Nĩ ndoka ningĩ. Rĩu ũrĩa ndakora ningĩ rĩu ngĩaga kwĩĩtĩkia kwanza. Rĩu ũcio athire ũguo ngĩgĩeterera hwaĩ-inĩ, kũu gũtirĩ mũndũ. Hĩ, ngĩkiuga atĩrĩrĩ, kwa wa Jose kwarĩ kũ? Ngĩgĩeterera tondũ hau nĩ hakuhĩ na barabara. Ngĩgĩeterera ngĩta mũtumia ũngĩ wetagwo Wambiũ. Ngĩmwĩra ĩ ta ndorera nyina wa ũrĩa wa Kĩnyanjui ĩ, kana e hau ha wa Jose tondũ agĩthire kuma rũcinĩ nginya thaa ici ĩ. Ũcio akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ njemanirie nake harĩa ha gĩcea ĩ, na anjĩra atwara mwana thibitarĩ, atwara mwana thibitarĩ, na uma harĩa rami. Bas, ngĩkĩmenya nĩ kariba rĩu. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ Daniel nĩ njĩke atĩa? Nĩ njoke nyũmba ĩrĩa. Agũtiga na ciana? Andigĩra ciana. Igĩrĩ. Igĩrĩ. Nĩ athiĩ na gaka kanini, gaka, ndirangũ. Hĩ, rĩu ngĩkĩrigwo hapana. Ciana ici ciaiganaga atĩa igĩtigwo? Kĩnyanjui na mĩaka igana? Warĩ na Kĩnyanjui nĩ akuire. Kĩnyanjui mathiĩ nake ĩ, athire na kũu kwao. Ũrĩa wathire kũmũhikia akĩrega mwana. Ngai. Ĩĩ. Arega mwana, mwana ithe ti acoke na kũu tondũ kwao nĩ kũhiũragio maĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona maĩ mangĩ menjagwo irima magekĩrwo ndoo, ĩkohererio na mũtĩ, ĩgekĩrwo kĩhuang'a mwena ũyũ na mwena ũrĩa. He kĩmũtĩ kĩhũragĩrwo ũũ gĩkahiũria maĩ macio ũguo. Gĩakinya igũrũ, ta mũtũngi ũyũ 20 lita. Gĩakinya igũrũ ũkoya maĩ, ũkonoria harĩa ũronoria, ningĩ kĩnyamũ kĩu gĩgacoka. Nĩ ũrĩ wona irima ta rĩu? Rĩu na kũu nĩ marima ta macio. Rĩu kĩhĩĩ kĩu gĩathire gĩkĩgucia maĩ gĩgĩtahĩra ng'ombe. Gĩkĩgucia maĩ macio makinya hakuhĩ igũrũ ĩ, gĩkĩmici tondũ gĩtiarĩ na hinya ũcio ĩ, gĩkĩmici kĩnyamũ kĩrĩa gĩgĩcoka na gĩbĩrĩrĩkaga ũũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona kĩnyamũ kĩu. Gĩkĩbĩrĩrĩkaga ũũ. Gĩokire kĩmũhatĩire haha ngingo, gĩkĩmumania ona ndakinyire thibitarĩ. Ũcio nĩ first born waku? Ĩĩ. Ũcio akĩmathuna ũguo. Rĩu menake, arĩ na akuire na mĩaka igana? Ĩĩ. Nĩaikarire? Ũcio arĩ na mĩaka ta 7. Rĩu ũgĩtigwo na ciana na mwana wait. Ĩĩ. Athire na ciana cigana agĩthiĩ? Athire na ciana 3, 2. Kĩnyanjui. Ũrĩa mũkũrũ. Ĩĩ. Ehe. Na gaka kanini. Ĩĩ, Ndirangũ. Ĩĩ, nĩgetha ngũrehe, nĩgetha rĩu Ndirangũ ndĩmuoe. Ĩĩ. Rĩu nĩ waigua nĩ athiĩ ahika. Ĩĩ. Ahika ĩ, nĩ waigua ũrĩa nĩ arega mwana. Ĩĩ. Nako Ndirangũ gaka ĩ, mũthuri ũrĩa nako nake ĩ, arĩa mati nĩ kabira icio matikaraga na ciana ciene. Ndirangũ karehirwo nĩ mami wa mũtumia. Ona gatianinire mweri. Niĩ ona ndiamenyire agĩkarehe. Arehirwo nĩ mũtumia fulani. Na kaiganaga atĩa ũkĩreherwo? Mwaka ũmwe na mĩeri 8. Mwana wa mwaka na mĩeri 8? Ya. Na wareherwo na ndũrona? Ĩĩ, na rĩu ndĩna erĩ. Rĩu ndareherwo, niĩ ndaiguire mũtumia tu auga hau nja, beba msalaba yako, bibi yako alioleka, beba msalaba yako mwenyewe. Thauti ĩyo noyo ndaiguire. Rĩu niĩ kana ke haha nja, nĩ kana karathiĩ na magũrũ. Rĩu niĩ no mwana wakwa ndoire. Ngĩra Ngai, we wona nĩ wega wanjokeria ĩ, nĩ wega, na wona nĩ wega njikare na ciana icio na itekuona ĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndioĩ kũruga. Tiga thaa ici nĩ njũĩ kũruga, hĩndĩ ĩyo ndioĩ kũruga, ndioĩ atĩa, rĩu ndambĩrĩirie kũrimemba ũrĩa ũndũ wothe ndanona, ngĩhũra mbica ĩyo thĩinĩ wa maitho makwa na hakiri-inĩ ciakwa. Ngĩmenya rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo hokire mũrata ũmwe akĩnjĩra, Daniel, nĩ ũgũkuĩra nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa stress nĩ ciana ici. Ĩka ũguo ĩ, ĩtĩkĩra ĩ, ciana ici tũcitware handũ gũkũ gwĩtagwo kwa ciana gũkũ mandĩkithagio. Children's home. Ĩhĩ, he handũ hetagwo obici fulani, ĩ haha maĩ mahiũ. Gũkũ atumia mathitangaga ciana. Fida. Fida, one kũu, ngĩthi kũu. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmatarĩria, niĩ ona ndiarĩire marĩgu. Makĩnjĩra we thĩna waku nĩ twawona. Mwĩna ũ? Ngĩmera twĩna ũyũ. Ĩĩ, wekĩirwo rĩrĩ, mũtware nginya Moro na ũthiĩ na twana, na na nduthi. Na ũthiĩ na twana tũtũ twaku twere tware marũa maya Moro handũ fulani. Ah, Naivasha. Noguo twekire, tũgĩthiĩ hau maĩ mahiũ tũgĩcangithia mbia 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 ũguo, tigiti tũkĩona ciringi 800. Kandewe ĩgĩtiga nduthi tũkahamba ngari. Tũgĩthiĩ o nginya kũu, niĩ ngĩtiga twana twakwa kũu. Safe house. Atũtiga safe house ĩ, niĩ rĩu nĩ nyinũke. Rĩu nĩ ndatiga gaka Ndirangũ na mũtumia ũngĩ wĩtagwo wa Jose. Tondũ ndiendaga ngĩtu, rĩu tondũ niĩ ndiamenyaga rĩu rĩngĩ ciana ici rĩngĩ ndacitwara kwa Masoniki, kana ndacitwara kũ, Tondũ ndũrona. Tondũ ndirona, kana nĩ kũhenio ndakĩhenio. Rĩu nĩ morĩra, rĩu ona makĩũrĩragĩra ũguo, reke ndigwo na gaka kamwe. Rĩu niĩ tũkĩkĩhũndũka. Rĩu ndokaga ngĩrĩraga. Ndarĩrire mũno hakuhĩ ta wiki ng'ima. Rĩu o mũndũ ũyũ wa nduthi ũyũ wandwarĩire twana ĩ, agĩthiĩ he mũndũ ũngĩ wĩtagwo Njenga. Nĩwe ugaga ũrĩa ciana rĩu cia area ta ĩno ũguo, ũrĩa aciari acio mahiana, ngorwo nĩ aciari erĩ makuĩte, ũguo kwao. Rĩu nĩ agĩthire agĩteta akiuga mũthuri ũcio ĩ, nĩ ararĩra mũno. Angĩkorwo rĩu athire kũhoya cukuru gũkũ kwa Children's Home ĩno ndĩrakwĩra Naomi Village, nĩ kwa mũthũngũ. Rĩu agĩkĩmũhoera mũno. Mũthũngũ agĩũka agĩkĩnyona. Akiuga rĩu niĩ ndiguaga gĩthũngũ. Akiuga twana tũu nĩ tũgĩrwo, tũke nginya gũkũ, nĩ ngũtuoya, nĩgetha tũikare hakuhĩ na baba wao, baba wao enda gũka gũtuona ĩ, agokaga gũtuona. Rĩu ngĩgĩtarĩrio na gĩthwaĩri. Rĩu ngĩgĩa hope. Ngĩgĩa rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa twarehirwo nĩ ndokire ngĩgĩrwo, ngĩthiĩ ngĩkora twana twakwa, ona hĩndĩ ĩyo tũtininĩte mĩaka ĩtakĩrĩ ona mwaka. Twana twakwa rĩu kĩndũ mweri wa 6 ngĩkora twana twakwa twĩ sawa. Ĩ tũkĩendana rĩu ningĩ, rĩu gĩtuĩkaga, rĩu ona ndathire kũmona nginya ngĩnoga. Rĩu ona thaa ici nĩ nina, na ndahota kũnina ona mĩeri 3. Ũtathiĩte? Ĩtathiĩte, tondũ rĩu nĩ menyaga rĩu nĩ andũ agima, nĩ andũ sawa. Rĩu mũtũrĩre ũgĩgĩikara ũguo. Rĩu niĩ ngĩgĩikara na Ndirangũ wakwa. Nĩguo ndathire cukuru na gũkũ Machakos School of Blind. Ngĩtwarwo nĩ pastor, na pastor ũcio twamenyanĩire nake o kũu. Naomi Village nĩwe warĩ pastor wa kũu. No rĩu thaa ici nĩ agĩthire na gũkũ Gĩthumo. Nĩwe waugire nĩ kũrĩ cukuru ya andũ arĩa matonaga. Gũgĩtuĩka nĩ ngũtwarwo. Ngĩgĩtwarwo ngĩthoma kũu mĩeri 6. Rĩu ngĩmenya. Rĩu ngĩũka, ndarĩ mwerũ. Ĩĩ, ndarĩ mũndũ mwerũ, mũndũ ũngĩ tofauti. Rĩu kũu nĩkuo rĩu ndacemanagia na itumumu icio ingĩ. Ngeciria nĩ gũthekerera cirathekerera tondũ ndirona. Na kumbe ithuothe tũtirona. Rĩu wamenyaga mũndũ ndarona mwagũtha na hendi. Rĩu rĩmwe mwathiaga mũkagũtha na hendi. Kurugucu. Ũtarĩ na hinya ũkaminjũka o kũu. Ĩni. Rĩmwe nĩ ũcinirwo nĩ gĩthani kĩa mũcere. Rĩu mũndũ arathiĩ dining akĩkĩgĩraga, rĩu no ũkire ũkĩgambaga choma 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 ta mũndũ ũrĩa wachomerea. Ndakahĩe. Rĩu tondũ tũthiaga na sound na thauti na thauti, Nĩguo. nĩguo tũthiaga nacio kaingĩ mũno. Rĩu waiguĩra choma choma hau, waigua mũgambo ũcio ũraumĩra mwena ũyũ, ũgathonga mwena ũyũ, mũkahĩtũkana. Nawe ũkiuma na kũrĩa riko, nawe ũgoka ũkiugaga choma choma. Ũguo rĩu tũgĩbundithio rĩu kũu gũthambia indo, kũhũra nguo bathi, ona ta thaa ici ngĩkũhũrĩra nguo bathi nginya ĩrĩa ya mabiriri ya kũrinũ. Nĩ ũĩ. Ah, mbaya mbobu. Ehe. Maũndũ ta macio rĩu tũgĩbundi, nginya kwĩrugĩra, gũcamũkia matumbĩ, ũguo tũũndũ ta tũu, gwakia njiko. Rĩu ndĩrakwĩra ngiuma kũu ndarĩ mũndũ ũngĩ mwerũ. Rĩu nĩkĩo ngĩũka ngiuma na kũu ngĩhama, rĩu ngĩũka gũkũ, nĩguo rĩu ndokire kanyũmba gaka 2015. Mwe pastor ũcio akĩndĩhĩra mweri wa mbere na wa kerĩ, andĩhĩire mĩeri 2. Rĩu niĩ ngĩambĩrĩria ũ survive kwa mwana gaka ndatigĩte kwa mũtumia ũcio wĩta mũtumia mũrata wakwa mũno, arĩ o haha no mũthuri, marĩ oho na mũthuri wake. No makũreragĩra rĩu ndira. Ĩĩ, rĩu ndakinya ndiragũra kĩrĩra irenda kĩrĩra mĩaka 2, rĩu rĩakinyia mĩaka 2, hakuhĩ rĩu gũkũgũtha mĩaka 2, nĩ njũke na kana gakwa haha. Nĩ rĩu ti bambane na rĩica. Haya, rĩu gũkũ wathiĩ gũthoma rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ma mwanya mũno wathomeire kũu? Rĩu niĩ kĩrĩa ndaumire kũu nakĩo gĩa bata nĩ hakiri iria ndĩ nacio, na rĩu mobility ya gũthiĩ, noguo rĩu kũmenya kũhũra nguo na kwĩmenya. Na no ũruge rĩu. Na rĩu no nduge tondũ nĩ niĩ ndĩrugagĩra, gwakia njiko, tũndũ ta tũu, na kwĩĩtĩkia na ngamenya ti niĩ ndĩ nyiki kipofu, nĩ kũrĩ angĩ aingĩ biũ. No ta rĩu itũra ta rĩrĩ rĩothe rĩ, ah, no Danieli. Ona tũgĩũka tũrĩrĩirie ũrĩa Ũngĩũria kwa ũtwĩrire. Daniel, gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ itũra rĩrĩ rĩgima. Kuonani nĩ weĩtĩkĩrire. Ndeĩtĩkĩrire biũ. Kuma rĩu wauma kũrĩa nĩkuo wahotire kwĩĩtĩkĩra biũ. Biũ, na ngĩtiga rĩu ũgũrũki ũcio wa kũgũrũkaga ũguo, atĩ ngakira rĩmwe, atĩ rĩu ngekora atĩ rĩu ndĩrire ndĩrire gũgatuka, ona hatirĩ ũndũ ingĩka. Rĩu ngĩĩtĩkia na ngĩtĩkia nĩma ndiro Ndũrona. Ndirona na ndionaga. Rĩu ngwĩka atĩa? No mũhaka mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngiuga atĩ wĩriragĩria kana ũmicaga mũno hĩndĩ ĩrĩa wonaga? Nĩkĩ ũmicaga mũno? Ũndũ ũrĩa micigi mũno rĩrĩa ndonaga nĩ kwĩrutĩra wĩra na moko makwa. Ũndũ ũcio nĩ micigi mũno, na ti atĩ thaa ici ndingĩruta. No ũhote. No hote. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩhota kũruta? Niĩ wĩra ingĩhota kũruta ta thaa ici, tondũ mawĩra maya mangĩ ndanageria, ona ndoka ndakũhoya wĩra, no ũcokere mũhuko wega ciringi 50 kana wone ciringi 100, tondũ thĩinĩ wa meciria ma mũndũ ũyũ wa kawaida eciragia mũndũ ta niĩ ndingĩhota kũruta wĩra. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ kamacini ndagũrĩirwo nĩ mũtumia ũngĩ 2018, etagwo Njeri wa Martin, kamacini Ndĩmũĩ. ga gũthambia ngari, na karĩ suppose ka njigĩrwo kawĩra kau nĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Father Dominic, no father ũcio nĩ agĩkuire. Rĩu project ĩyo ĩgĩka atĩa? Ĩkĩharagana ũguo. Rĩu ngeretie juu chini, gũtirĩ ũndũ ingĩhotera ndiũ, tondũ ndikĩrĩ mbia, tondũ harĩa ũgũthiĩ wonaga ciringi 50 nĩ gegũkĩhota kũiga wĩra ta ũcio kũrĩa? Aca. Rĩu macini ĩyo harĩa twamĩigire ĩtũraga hau nginya ũmũthĩ, kuma 2018 nginya ũmũthĩ ũyũ. No nĩ njugaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no akahingũra njĩra, tondũ ũndũ ũyũ wa kũhoya, rĩu niĩ ndahoire nginya ngĩkĩrwo thimũ blacklist hakuhĩ Nĩ nĩ andũ. andũ othe. Nĩ andũ. Ĩĩ. Tondũ rĩu survivaga na kũhoya andũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka atĩa. Nona ta njĩra njega. Nĩ ma. Nĩ atĩa ingĩka? Nĩ wakĩona. Na rĩu mwana ũyũ waku e cukuru? Ĩĩ. Arutaga kũ school fees? Cukuru arĩhagĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo etagwo Cecilia, aikaraga kũu. Nĩ mũtumia tu mũrata, tuonanire o ũguo, tũkĩaria, ngĩkĩmũhe mathĩna makwa. We akĩnjĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ingĩhota gũgwĩkĩra, Danieli, niĩ no ngũrĩhagĩrie kana gaka cukuru na ndĩkagũragĩre uniform, no kũu kũngĩ o ũrĩa we ũmenyerete gwĩka, ĩkaguo. No gũkauma ningĩ mũcamaria mwema na njĩra ningĩ nĩ agoka gũgwĩka atĩa? Gũteithia. Gũgũkũ hau hangĩ. Rĩu nĩkĩo niĩ ndĩrahoya, niĩ ingĩrutĩra tu wĩra na moko makwa, na to ngĩthiĩ ũguo nginya nyume nyũmba ici cia gũkombora. Mĩaka yakwa no mĩnini. Ĩno No nĩ ndĩrutĩre gũkombora. wĩra. Ĩno nĩ gũkombora ũkomborete? Nĩ gũkombora ngomborete. Nayo no kũrĩhĩrwo ũrĩhagĩrwo? Ũyũ nĩ mũtumia ũcio ũrĩhaga. Ĩĩ, anjĩrire ngũkũrĩhĩra nyũmba, na Ngai amũrathimage mũno mũtumia ũcio, ndakanage kũrĩhĩra nyũmba. Ta rĩu nyũmba ĩno arĩhaga ciringi 2500. Kana gaka nĩwe ũcugurĩkagĩra tũramu na cukuru. Rĩu naniĩ ngacugurĩkĩra kĩ nda. Na nĩ ĩrarema. Na rĩmwe nĩ ĩremaga. Rĩmwe nĩ ĩkũrema. Nĩ ĩkũrema biũ. Ndiũĩ nĩkĩ ndahotwo ũguo no Ngai arĩ ona hinya na nĩkĩo tũkire. Ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi. Nĩguo. Kana gaka gaku nĩ kangenia mũno na nĩ karoneka nĩ kana kena ũcamba mũnene mũno. Nĩ gũikara na ithe. Gacabaibaga atĩa? Performance yake thukuru ĩhana atĩa? Ũyũ okaga namba ĩmwe. Atĩ? Okĩte namba nini. Macindanaga me tũmwana twĩrĩ. Ũyũ okaga na ĩmwe tamu ĩno ta rĩu tamu ĩno ĩrathirire ararĩ namba ĩmwe. Wow. Tamu 1 ĩyo ĩngĩ arĩ namba 2 athakagĩra hau. Rĩu ndĩramũhoera tamu 3 tondũ nĩ arathiĩ junior secondary mwaka ũyũ tũrorete 2025. Oe rĩu namba ĩmwe. Wow. Lakini ndĩmũrutaga niĩ ndiathomire niĩ ona ndiathire ona natharĩ. Ndũthomete? Niĩ ndithomete. No ũrakĩmenya kũ communicate wega mũno? Ũrakĩmenya kwaria wega? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ngai ndangĩgũtunya indo ciothe. Nĩguo. Nĩ ndĩramenya onawe nĩ wahutio nĩ rũgano rũu, ti rũhũthũ. Nĩ hakwa ndaigua nĩ ndahoteka mũno na ngakĩmenya nĩ wanjĩtĩkĩra ona akĩona ngĩrĩra ti kwenda no kũhutio nĩ ũhoro ũcio. Na ithuĩ no twende mũno gũkorwo tũrĩ arata a mwanya twĩ nawe mwĩroreri tũteithie Danieli na arĩ akĩone gĩa kũrĩa. We waigua akiuga wega atĩ nĩ mamenyerire kwaga gĩa kũrĩa na marĩaga irio rita rĩmwe na maga nĩ mamenyerire kũrarĩra. Ndamenya we nĩ wonaga gĩa kũrĩa na ndwagaga na ndũngĩaga kĩndũ ũngĩmũteithia nakĩo. Tũtihoyaga ũteithio no mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩkĩrie tũhoe ũteithio nĩ ũndũ wa Danieli. Ũngĩkorwo wĩna kawĩra ũngĩmũhe, ũngĩkorwo nĩ ũkũigua atĩ no ũmũhe monetary help, yani na njĩra ya mbeca, ena thimũ ĩrĩa angĩhota gũtũhe nĩgetha na nĩyo tũkũmĩkĩra haha screen-inĩ ũmĩoe na ũmũikĩrie ũteithio wothe ũngĩhota. Koguo Danieli nĩ tũgũkũria ũtũhe namba yaku ĩrĩa mũndũ ũngĩenda gũkwaranĩria nawe angĩkũnyita atĩa? Namba yakwa ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 19 34 87. Cokera rĩngĩ. 07 14 13 19 34. Yeah. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Okay. Mwĩroreri ndingĩenda tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya ũmũthĩ tũtekuona mũrata ũyũ wa ũtuĩkĩte mũrata wa hakuhĩ mũno wa mũthuri ũgwĩtwo Danieli na nĩ mwana wake ũrĩa atigĩirwo ena mwaka na mĩeri 8. Rĩu nĩ ngũria Ndirango, Ndirango kuja. Mambo. Naona venye una smile. Keti tu hapa. Mbona venye una keti kigangsta. Ehe, tuambie majina yako. Naitwa Nicholas Ndirango. Ehe. Uko grade gani? Niko 6. Grade 6. Ehe, shule gani? Logos. Inaitwa tu Logos. Logos Christian School. Ehe. Shule iko aje? Iko poa tu. Ehe. Na maisha huku home iko aje? Iko sawa. Hivyo tu. Hivyo tu. Dadi anasema umezoea kukaa ngumu. Eh? Mnalalanga njaa? Mara mingi ama kidogo? Sana sana ni mingi. Ehe. Wewe ndio unapelekanga dadi kuzunguka kutafuta? Mnazungukanga wapi? Saa zingine governor na kwingine huko juu tu. Watu wanakubalingi kuwasaidia? Wengine wanakataa. Na sasa unaweza taka kusaidiwa aje? Kama baba anaweza wekewa kazi hivyo na tuachage kulala njaa. Na unaweza taka kuambia dadi nini? Avumilie tu, siku moja Mungu atakuja tu. Ni nini ya muhimu sana dadi amekufunza mkiwa na yeye? Sana sana ni kuomba. Na amekufunza kuomba na mnaombanga na yeye. Ni nini unatamaningi sana kwa dada? Sija understand. Ni nini sana unatamani dad apate na hana? Shamba yake mwenyewe na pia kazi tu yake peke yake. Okay. Sawa sawa. Unakuanga position gani shule? Sometimes 1 na also 2. Just 1 and 2 hapo ndo unachezeanga? Shule yenyu mko class yenyu kuna watoto wangapi? Tuko 15. Ehe, na wewe ndio unaongoza. Mm. Wow, congratulations. Unaweza taka kukua nini ukikuwa mkubwa? A journalist. Wow, unataka kuwa kama sisi? Eh, sasa hiyo ni itakuwa poa sana. Wewe soma utatujoin, si ndio? Eh, na hiyo ndoto Mungu atatimiza. Na rĩu tirĩ ũndũ tanganja. Daniel ithuĩ tũgũcoka o Nairobi. Nĩguo. Ĩĩ, na no tũrĩũkaga, no tũrĩ tondũ nĩ twatuma ndũgũ nawe. Ah, niĩ nĩ ndakena mũno. Ĩĩ. Niĩ angĩkorwo he mũndũ wĩthecete ikeno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ngoro yakwa ĩcorete gatutura. Ĩni. Angĩkorwo he ũndũ Daniel arangeria naguo, he's a very funny man. Nĩ arona gĩkeno igũrũ rĩa maũndũ macio Ĩni, mothe. ũreciria njĩrĩga andũ ta inyuĩ rĩ kũ rĩ? Ai. A rĩu nĩ ũrĩtuonaga ona Ah, waga gũtuona na Ngai- physical Ngai ka atarĩ mũnene. nĩguo Nĩguo, na nĩ nĩguo. ũrĩtuonaga na gathimũ na One. tũrĩgeragia gũgũcerera na gathimũ ndũgakĩhũte. Ĩĩ, mona kanyamũ ikĩria Ĩĩ. ikiakaga na haha Ĩĩ. gakĩgũra kamũtu. Ĩni. Ĩni. Ĩni na kahĩ gaka gaitũ gatikahũte. Ona niĩ nyambĩrĩrie kũrĩaga ranji. Ngai nĩ atemaga njĩra harĩa Ngai. hatarĩ na njĩra. Ĩĩ. Nĩguo. Niĩ ũguo nĩ njĩtĩkĩtie. Nĩguo. Yeah. Na ithuĩ nĩtũretĩkia rĩũka ritũ to ũguo na Nĩguo. thengiũ na rĩu no twende kũmenya atĩrĩrĩ, tabarĩra ya Wanaruona yũkaga TV-inĩ Nĩguo. na nduonaga. Ĩĩ. Wamenyire atĩa ũhoro witũ? Ndathikĩrĩirie na matũ. Na producer wanyu nĩ wa bata mũno. Ndahũrire thimũ maita macio Matatũ. matatũ akĩmĩoya. Tũgĩkwaria ngĩmũhe rũgano rwakwa kwa ufupi. Akĩnjĩra ĩhĩ ona rengaga thimũ ĩ ngũhũrĩre ũhe rũgano rũu wega. Ngĩkĩmũtarĩria ngĩkĩmwĩra ona kau nĩ short. Ĩĩ. Twagĩũka. Ĩĩ. Ithuĩ nĩtwacokia Rĩu nĩ ngatho mwake. mũno. Na niĩ nĩ ndakena mũno. Ĩĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ Ithaga TV. Thengiũ. Ĩĩ. Ithuĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ ona wa gwĩtĩkĩra gũtũhe rũgano rwaku. Nĩguo. Na atĩ niĩ kĩrĩa kĩangegia mũno Ĩĩ. nĩ atĩ ti kuona wonire Ithaga nĩ kũigua waiguire Ĩĩ, rũgano. thikagĩrĩria na matũ. Ĩĩ. Matũ makwa me very sharp. Ona karendio thikagĩrĩria nginya taariba wega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Oi, ũguo Ona we nĩ wahota kũriganĩrwo ũrĩa kugirwo, Ĩĩ. no niĩ ndingĩriganĩrwo. Koguo he kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ Ĩĩ, waku ona ndekondi maitho gita mona. rekonda. Ĩĩ. Thengiũ kwĩ Ngai. Nĩguo. Koguo mwĩroreri ndamenya wĩ hau na rĩu ũrarigwo atuonirie atĩa nĩ weiguĩra wega atĩ nĩ kũigua aiguire na akĩhota gũteithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndirangu. Mwana ũyũ nĩ wa mwanya mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa baba wao na nĩkĩo Ngai atũmire atigwo gũkũ angĩkorwo karĩ kana ka mwaka ũmwe rĩu na nĩ mwana mũgima. Rĩu ndikwaria mũno tondũ rĩu gũkũ tũraigua ta tũtekuma tũraigua ta tũkũregera gũkũ gwaku. Ikarai. Ĩĩ, no tũrare. Mũtangĩkĩaga mũtu. Ĩĩ. Ai, mũtingĩaga. Ai, Gũkũ nĩ mũkũruta kamũtu Ĩĩ. njui. Rĩu Ĩndĩ. koguo tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe Mr. Daniel. Ngai Nĩguo, akũrathime. nĩguo. Amen. Kwa heri sana, Ndio, tutaonana. Nĩguo. Tigĩra nani ngũkĩhe kĩhanya ngũgeithie. Ah, ĩni. Ĩni. Nĩ ndakena mũno Ĩĩ. nĩ ũndũ wa Ithaga TV. Ĩĩ. Ngai wa muoyo amũtũrie Amen. na station ĩno ĩtũre Amen. mĩaka mĩndĩ na mĩndĩ Amen. nĩ ũndũ wa andũ ta ithuĩ. Amen. Nĩ ndakena mũno. Thank you. Mũrathimwo nĩ Ngai Ĩĩ. na nginya director anyu othe, Ĩĩ. afanyikazi othe, Ehe. Ngai wa muoyo amonekanagĩre nginya hĩndĩ ĩrĩa mwĩ thabarĩ-inĩ ta ĩno ya gũka nginya ta kũndũ ta gũkũ kũrĩa guothe mũrĩthiaga Ngai nĩ amũtongoragie mbere. Amina, amina, amina. Ndakena mũno. Rĩu nĩ ũhotaga gũthiĩ wĩ wika? Ĩni. Tũthiĩ tũkĩone. Ai. Haha ndĩrona nginya nĩ ndahepa mũtũngi. Ehe. Ndĩ ndirakwĩra ndaumire cukuru ngĩũka ndĩ mwerũ. Ehe. Ĩni. Hau nĩ rũthingo. Eh, hau nĩ rũthingo. Ehe. Katarĩ kuoya kombasi. Ehe. Rĩu Oh, ndoya woyagĩra haha. hau, ehe. Ĩni. Rĩu nda- Nĩũmenya hau mbere he Ĩni. ihiga. Basi, rĩu ndathiĩ. Ehe. Ĩni. Aya. Ĩni. He. Rĩu ndoera hau. Ehe. Nĩ ũguo. Ndahutia hau. Ehe. Ũkoya Nĩ ĩngĩ ya niĩ ũcio. ndirica. Nĩguo. Ehe. Rĩu ndĩ nyũmba. Ah, bas. Ah, nĩ twakena mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Yeah. Sawa sawa.